Kwa rita rĩa mbere maabitha erĩ a borithi Clinzy Barasa na Duncan Kiprono arĩa makuruhanĩtio na kũrathwo kwa Boniface Kariuki kiumia gĩkĩ nĩ makinyĩtio igoti-inĩ. Igoti-inĩ rĩa Milimani mbere ya mũcirithania Benmark Ehungu IPOA arĩa mathitangĩte erĩ aya nĩmaikĩtie ihoya rĩa erĩ aya mahingĩrwo gwa thikũ 15 na nĩguo kũrĩkĩrĩria ũthuthuria wao. We have agreed that instead of the 21 days requested for, the number of days be reduced to 15 days from today. I can confirm that that is the position that we agreed, the terms of the 15 days for the accused to be detained in Capitol Hill Police Station so that the prosecution can undertake their investigation. Hau kabere IPOA megũikĩtie ihoya rĩa thikũ 21 no maiguithanĩria thikũ 15 na rĩu magacoka igoti-inĩ tarĩki 3 mweri wa 7. One of our prayers where we were seeking a period of 21 days pre-charge detention orders against both respondents. We pray that the gadgets for the suspects be protected, because we had an incident yesterday about the compromise of the gadgets. Once the investigation team takes over, Mũcirithania wa igoti Benmark athanĩte ekwĩrwo aya gũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Capitol Hill gũkũ Nairobi. Compromise by the applicant's team, and also since it has been considered by the respondent, so the two respondents will be remanded at Capitol Hill Police Station for the period of 15 days. Itua rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ ũmwe wa mawakiri na arĩa mararũgamagĩrĩra ekwĩrwo aya Felix Kiton kwĩyeheria thĩinĩ wa cira ũyũ akiuga mũtũrĩre wake nĩ wĩigĩtwo hatĩka-inĩ. Boniface Kariuki arathirwo hingo ya mĩrũrũngano ya gũtetia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang mũthĩ wa kerĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.